Reke ngwĩre, thĩ ĩno nĩ thĩ. Na ta rĩu ũngĩrora ciana cia gwaku ciothe itikũhana. Na kwĩ mĩciĩ ciaragwo ciana ũkeragwo ũcio nĩ wang'ania na ng'ania na mangĩthi mekwa DNA nĩ ao. Hatirĩ mũndũ umĩte na nja. Rĩu tũthuri tũtũ wonaga kaingĩ na kaingĩ tũgĩtwarwo magoti-inĩ rĩ, na ũkarora kaingĩ na kaingĩ twana tũu tũtikoragwo ta ũrĩa we ũngĩenda. Nĩkĩo mambagia mbara, mbara yambagia ĩkaumĩra hau. Ona no korwo ti gaku, ndĩrona wega tarĩ gaku. Wambagĩrĩria hau. Ona no korwo ti gaku. Watwarwo igoti-inĩ rĩ, werwo nĩ gaku rĩ, ũkaiga mũndũ mũka ũcio, by the way, ũcio no nginya akorwo nĩ kwakana arakanire kũrĩa kwa DNA. Mwana ũcio, mwana ũhana kĩraitũ. Ti handũ ona ha ũguo, ona ha. Ona. Ona mwana ndakĩhanaga mũndũ ũkeragwo nginya na maitho makũhana. Rĩu kau kahana Berio Kipsang. Kumbe O mweri. Kumbe kahanire guka wanyu ũrĩa warĩ mũkae matũ. No mbica icio mũtarĩ ũngĩthiĩ ũrore nĩ ũkuona nĩwe.